Thutha wa mutongoria wa bururi kurega gwikira kirore mawatho ma githurano maria mahitukirio ni mbunge guteithiriria gutabanio gwa githurano gia tariki 26 ni gukoretwo na ciuria nyingi kana mawatho macio no mahuthike mundu o wothe angiyumiria kuregana na uhotani wa president igoti-ini ikaru. Ciuria ici ciumanite na guthira gwa thikũ 14 kuma watho ucio wahitukio na kuringana na gatiba president angiaga gwikira watho o wothe kirore na age kuucokia bunge utuikaga watho oreo thutha wa thikũ icio 14 guthira. Wona watho wahitukio ni bunge, speaker wa bunge akoragwo na thikũ 7 auneane gwi president, nake president akoragwo na thikũ 14 awikire kirore kana aucokie bunge, na thutha ucio gukoragwo na thikũ ingĩ 7 niguo watho ucio wikirwo ngathĩti-inĩ ya thirikari na wambie kuruta wira. Ona gutuika ni gukoretwo na muhuhu, mawatho maya matingĩhũthĩka Mukenya o wothe angiandikithia cira wa kuregana na uhotani wa President Kenyatta. Wakiri Harrison Kinyanjui ni aratuthathaũrĩra uria mawatho macio mangĩhũthĩka cira ta uyu ungiandikithio. Gucabithia Kenya Gazette nikuo katiba yugite hau niho watho wambagiriria kuonwo no watuika watho uria bunge hitukiti. Wakiri Kinyanjui oigite mawatho maya ona gutuika mahitukirio na ngucanio no mateithĩrĩrie muno cira ta uyu ungiandikithio ihinda-inĩ rĩrĩ. Mawatho ma mero mangikorwo nĩ mũkũrũmĩrĩrwo nĩ tũkuona kihoto na ngerwa nĩ gukorwo ya haica iguru makiria mutwari cira igoti-inĩ nĩ gukorwo ena wĩra mũritũ muno wa gukorwo ati nĩ ahota kũng'aũra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩa October 26. Mwena-inĩ wake muthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Zack Ngugi aroiga bata munene wa mawatho maya wari wa gutigirira ithurano cia matuko turorete ni cia tabanio na uigĩrĩrĩki uria wagĩrĩire. Ni kuroneka IEBC nĩ rekire gĩthurano gĩkĩ kina uigĩrĩrĩki wa kĩwatho na wa mutaratara undu atĩ rĩu ona mundu agithii kurehe petition ni onake ni ekubatara ecirie muno. Kanya ga kwandikithia cira wa kuregana na uhotani wa president gagathira muthi wa Jumatatũ kiumia turorete kuga president no ehitithio muthi wa keri o wothe kuma hindi iyo kuringana na gatiba. Cira uria uri mbere ya igoti ikaru ihinda-inĩ rĩrĩ wa Okiya Omtata ndũratarĩrwo ithenya-inĩ rĩrĩ tondu wandikithirio mbere ya President Kenyatta kwanĩrĩrwo ta muhotani ta uria watho ugĩte. Thank you. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.